Igongona rĩrĩ rĩa kwihitithio kwa Nanok nĩrĩkinyĩtio nĩ makiri ma andũ, Ngavana atano a kaunti itiganĩte hamwe na ageni kuma mabũrũri tũhakanĩte namo nĩ Uganda, Sudan ya mũhuro na Ethiopia. Akiaria igongona-inĩ rĩu Ngavana Nanok nĩ araugire nĩ gutigirira aikari a Turkana nĩ magĩa na maĩ nĩguo kuhota kuhũrana na ng'aragu na ho gutigirira githomo nĩ kĩagacĩra. Mimi nimesema nikiwa gavana wa hapa, nikiwa chairman wa Council of Governors, serikali ya kitaifa yoyote ambaye itachaguliwa na iwe kiti, sisi tutafanya kazi na wao. Tumeona miaka 4.5 tumepoteza mengi, na miaka hii 5 tunataka tuvune yale ambayo hatukupata wakati huo. Mwena-ini wake gavana wa Pokot ya ithũĩro John Lonyapou nĩ araugire nĩ mekunyitanĩra na Nanok nĩguo kũhũrana na ciĩko cia ũici wa mahiũ iria ikoretwo icũngĩrĩirie ũhaguku wa ũgitĩri kwa ihinda iraya. Kwamba Mungu atusaidie ile sida iko border na boundaries yetu. Kuanzia leo wizi ya mbuzi, ya ng'ombe na kondoo na tabia mbaya kuisha. Nake gavana wa Uasin Gishu Jackson Madago nĩ aramenereirie mĩario ya minister wa ũtambũrũkia wa mahinya niwe Mwangi Kĩũnjũrĩ ya gũkĩrĩra magavana na thitango cia ungumania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjiru wa Njuguna.